Ithe wa Senator witu, Your Excellency the Second Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, atongoria othe meguku na inyuĩ andũ aitũ tũmũkumia Yesu Kristo. Mwathani agocwo. Ndamwĩra agocwo, ndinamwĩra agocwe kana agocwo. Ndokona niĩ getha ndehe ndũmĩrĩri ciakwa cia rabirabi kũrĩ family ĩno na mũno kũrĩ maitũ nĩ gũtigwo nĩ mũthuri waku na Kenyuana na mũciaranĩrwo nao nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ baba wanyu. Nĩ mũthuri ndokĩte kuona maitũ, koguo nĩ mũthuri ndĩroĩ. Nĩ twathiĩte rĩmwe na Senator Kenyua kũrĩa KU na tũkĩmuona na tũkĩmenyana. Kĩrĩa kĩranjĩkĩra thĩna nĩ atĩ tũrabangĩte na Senator Kenyua nĩ gũka ndĩmuone no arahurũka mbere. No mũthuri waku nĩ arendete nyama mũno, tondũ rĩo twathiĩte kũmuona harĩ nyama ciarĩ hau akĩũrio nĩ Kenyua nyama kote akiuga ichi itirara na niĩ ndare no ndĩciria ndiratũraga ndirikanaga oro ũguo. Na kwoguo nĩ ndaigua ndĩna thĩna tondũ ndinakĩmuona no Ngai arekire kwenda gwake. Kwa hivyo mimi sitaki niseme mambo mengi, najua muda umepita na mimi ni mtu anayeheshimu viongozi wetu wa makanisa. Na Bishop rĩa ndĩkũrĩa gwitũ Mũrang'a nĩ maririkanagia maingĩ mũno, ndarĩ nduĩke father o ta Karũngo wa Thang'wa, no Karũngo ndaragia ma. Ndanera na kĩrĩa gĩatũmire age gũtuĩka father. Niĩ nĩ ndĩyaragia ngauga nĩ ũhũthũ wa mwĩrĩ tondũ niĩ ndingĩhota gũikara itarĩ na mũtumia. Koguo Karũngo nĩ ũrĩ ũkana wĩrĩ andũ kĩrĩa gĩtũmire ti wae gũtuĩka father, no ndĩreciria nĩ gathĩna oro kau kamũgire onake. Koguo tukinyie hau tutigagithie muno ndĩrona methũkĩte ajokereire no ndĩmwĩre andũ aitũ Rigathi wa Gachagua niĩ njĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wakwa wothe nĩ Ngai ũmũitĩrĩirie maguta. Na niĩ nyumĩte Mũrang'a kũrĩa Matiba aumĩte, kũrĩa Rũvia aumĩte, arĩa tiganĩo merutĩire ono mũthĩ tũngĩtũire na kĩama kĩmwe gĩa KANU. Rĩu Rigathi wa Gachagua maguta mau nĩwe ohetwo arũĩrĩre rũrĩrĩ na arũĩrĩre Kenya one maũndũ nĩ moko ũrĩa kwagĩrĩire. Tondũ rekei ndĩmwĩre nĩ higo ũguo nĩ mwari ũngĩ. William Ruto angĩaga mũndũ ũramũria ciũria ndarĩ ngero atangĩgera mũndũ ũcio. Niĩ ona arakĩmakia atakĩrĩ thithi. Ta njĩra rĩu araugire atĩ nĩ ahingũra mĩhaka ati andũ othe kinye mahali shababu moke moe ibande na ndaramaka kĩrĩa kĩramũmakia no gũthurwo 2027. I want to take this opportunity to address him wherever he is, that Your Excellency, it cannot be that the only thing that you care about is your re-election in 2027, that you are ready to expose Kenya even to danger from Al-Shabaab and other people, and we have nothing against the members of the Somali community. But what you are saying is vetting was established ili kwamba kuonekane yeyote anayeingia Kenya na kupata kitambulisho ni Mkenya. Na kwa hivyo haiwezekani kwamba rais anachojali ni vile yeye atachaguliwa. Lakini nimkumbushe, kuna waziri mmoja na sitamtaja kwa jina, ambaye alipokuwa in charge of immigration alipatia kila mtu kitambulisho, passport na kadhalika. Lakini Mungu naye ni nani? Akaona wewe hutaendelea kuishi. Na mimi najua huyo Mungu hata saa hii yuko. Niego kinyia hau mwathani wene baba witũ Nderito kĩurũko gĩtathiraga kamũtari agathorekia andũ aya thĩinĩ wa mũromo wa irĩhĩro arohurũka ũhoro. Gavana wakwa Kang'ata nĩoka atũrĩte ahana tara ikarara karũgiri-inĩ. Ũmũthĩ gavana woka tondũ gavana wakwa ũtwĩre ũrũgamĩire kũ maũndũ ma Rigathi wa Gachagua. Asanteni sana. Asante sana. Lakini wewe Jonyo tu wewe hapana mtu mzuri kwa sababu